Haya, tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu rothiite na mbere kugutwara na ithuĩ thĩinĩ wa safari ya kwibanga. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitĩre na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho cia mwanya muno tondu ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega tũkwĩre tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria. Na ndĩrenda gũkũmenyithia maũndũ haha nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩhiũha mũno tondu nĩ tũkwaragia nginya ũhoro wa campaign. Tukarĩrĩria maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tugacokia ngatho cia mwanya muno mwĩrori witũ tondu wa gũtua Kameme TV mũthĩgi wa gũtũrithia thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Nĩkĩo tũkorwo na tabarĩra ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Twacoka nĩ tũkwenda kũnengera kanya gũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, ndũmĩrĩri yaku nĩ tũkũmĩthoma. Ũngĩtũtũmĩra kũhĩtũkĩra 21182. Na ningĩ ũngĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwibanga nĩ ũkwani hamwe na ithuĩ. Ũngĩenda kwaranĩria nani Ngũgĩ wa Karanja, ũgũthiĩ Ngũgĩ wa Karanja MC nĩ ũkorwo ũkĩona hau ũguo. Hihi nĩ ũkuona na Facebook? Catherine Karira. Wĩna Facebook? Councillor Beatrice Muthoni. Nĩ ũrĩ Pastor Ben wa Mbegate. O Mbegate oro ĩyo. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ tũkwenda kũhutia. Nĩ ndĩrona mũthuri mũrata wa kũruta wĩra kũrĩa gwa KPLC Murang'a. Thank you so much nĩ ũkũrĩa mĩtambo-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya. George wa Furniture, God bless you so much. Nĩ njũĩ no ũratũmĩra andũ aitĩ. Irene wa Ngirogoni, thank you. Emma Bonwan, thank you. God bless you so much. Nĩ wega ngorwo ngĩhutia imwe cia Facebook, so nĩtũkwenda gũtambũra andũ othe nĩgetha othe meigue me thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na nĩkĩo tũracokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ngĩhutia na ihenya arĩa marĩ thĩinĩ wa Facebook. Ikayora nako haya kedore ira imwe na SMS cititagwo macini na nikio ndenda guthi nihenya nigetha tukorwo tukirora imwe cia ciuria turathi na mbere gukorwo tukiurio nigetha gutigĩra atĩ nĩ twakorwo tukihutia imwe cia ciuria turathi na mbere gukorwo tukirora. No mbere ya hutitie ciuria ri kamwira gucokereria nĩ tũkũrĩtwo tukiaria twakũnengera kanya gukorwo tugitara mutumia uyu nĩ agĩte mwana na heno ndũ kugaga hihi no tukorwo tukirikirie nigetha tumenye tũgũtara mũndũ uyu atia. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ magĩrĩirwo nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ amahete kana kau. Kwĩna mũndũ ũtũrĩte kĩhiko-inĩ na ndarĩ agĩa mwana, oragia na arĩkorwo Ngai no amuhe kana kamwe ta kanua onage ga gũtũma na ga gwĩta. Rĩu mũthuri ũcio no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha gũthiĩ na kũu njarĩ ta nĩambe eyũrie atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ niĩ ndĩ na thĩna tondũ no akorwo nĩwe wĩna thĩna, no arĩa ciana mũtumia wake wĩna kĩ wĩna thĩna. Na in fact ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai tondũ no mũhikanie na mwage ciana na ciugo twaragia tũkĩnyitithania andũ ũhiki-inĩ atĩ nĩ tũrĩtũranagia nawe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya ũtonga. Kwaga mwana no gũkorwo kũrĩ thĩna. Ũguo no nyende kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, ta nĩambe akire acoke harĩ Ngai amũrie atĩrĩrĩ, Ngai tondũ mũtumia wakwa no atũheire mwana ũmwe nake rĩ, nĩ atĩ ũngĩ ingĩka atanamba gwĩciria kũrĩ gũthiĩ kũrĩ mũtumia ũcio ũngĩ tondũ no ecirie gũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ akorwo kũu nĩ kũrũrũ mũno gũkĩra gwake kaba akindĩrie gwake. Na niĩ nĩ njĩraga athuri atĩrĩrĩ, mũtumia waku angĩkorwo wamwendeire mwĩkĩrĩre wa nguo na mũkinyĩre rĩ, reke okorwo nĩ nguo onaga tarĩ thaka tarĩ mwana mũrutwo wa thukuru rĩ, thiĩ ũmũgũrĩre nguo ĩhana ũguo tarĩ uniform. Nĩ wega ndeke tũmbe tuoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũkiuga ciũria. Thank you Pastor. Hello. Hello Ngũgĩ wa Karanja kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno tũraria naũ. Ndĩ mwega mũno gũkũ mwena wa Thĩka. Gĩtagwo Ngura wa Thĩka. Ngura, karibu sana. Asante sana. Rĩu tũkĩũria kĩũria gĩaku baba witũ. Ngĩmba ũngĩthithia taranio cio marĩ othe. Nĩ matũtwarĩte wega no tũrũhoro wĩgiĩ kwaranĩria rĩ. Nĩ ũndũ mwega tondũ mĩciĩ yake kaga gũtarĩ kwaranĩria rĩ mũtingĩaka. No rĩu hau nĩ hakoragwo rĩngĩ mũndũ wĩna ngarari. Andũ arĩa me ngarari na arĩa matendaga kwaranĩria rĩ, mũngĩmera atĩ rĩngĩ nĩ mũkĩaranĩria mũndũ yĩra araigua ũũ nawe ũraigua ũũ, mũndũ ũcio angĩteithio atĩa nĩgetha magatuĩka kwaranĩria mũciĩ gathiĩ na mbere. Thank you. Thank you. Asante sana, thank you so much. Ngura kumena wa Thĩka tugacokia ngatho ke tuko tukioya thimũ ingĩ. Hello. We Ngũgĩ. Nĩ ũyũ. We watia. Niĩ ndirĩ na ũru njagĩrĩte borithi kaga wĩra. Nĩ twahana na ũcio agetwo kĩ kuma gũkũ mwena wa Naivasha. Na ngona taramu itu hau thĩinĩ na mũgatũtwara wega biũ. Nĩ wega mũno. Na tugacokia ngatho mũno. Na rĩu nĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria Ngũgĩ witũ rĩ. Kaingĩ mũtumia na mũthuri, kaingĩ mũtumia angĩgĩa mbia gũkĩra mũthuri rĩ, handũ hau nĩ hakoragwo hatarĩ na ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria. To mũtumia onaga we ena mbia gũtirĩ ũndũ atangĩkĩra, rĩngĩ no eikarie na maũndũ ta mau ũguo. Ta merĩ mangĩtũtara atĩa andũ aya mena mbia erĩ rĩ, makahotaga gũkorwo atĩ magĩcovu maũndũ mao na ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria na kũiguithania. Handũ hau nĩ nyonaga hena thĩna mũno.
tondu kaingĩ mũtumia angĩgĩa mbia mũthuri agĩe mbia rĩngĩ mũndũ onaga niĩ ndĩ na maũndũ makwa gũtirĩ ũndũ itangĩka hihi andũ acio no mahote kwaranĩria na maiguithanie na matwarane wega kĩũria gĩakwa nĩkĩo na ndakena mũno na atĩrĩrĩ ngũgĩ witũ oi thank you hello Ngugi muriega na atarani acio turega muno maitũ witũ magwĩtaga atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Kamuru njĩtagwo Recho na ndirakena muno nĩ gĩbindi kĩanyu nĩ mũratwarĩria wega na mũgatatara wega nĩ Ngai thank you no rĩu nĩ kwenda oi pole sana nĩ pole sana nĩ njũĩ nĩ tũkũhena kanya kagĩa gũkorwo tũkĩoya thimũ na nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩmũnengera kanya ga gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩtũria thimũ hello wĩ mwega Ekwega pio tũraria nao na wĩ mwena ũrĩkũ oi thank you haya thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa arĩa marathiĩ na mbere kwa magĩtwaria me mĩtambo-inĩ Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega Njũgũna wa Christ the King thank you na nĩ ngwenda gũkĩrora mwecimu ũgwĩtwo wa mwere wa nyuto nĩ MC wa kũndũ gwĩtagwo Kijabi Ward nĩ atwĩroragĩra tabarĩra ya kwĩbanga mũno ranjĩra mĩtambo-inĩ Stefano Mũkũrinũ wĩ Gĩthũngũri thank you so much God bless you nĩtondũ gũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩgetha tukariganĩrwo nĩ ciũria ici twakorwo tũkĩũria na thimũ nĩ wega nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo warĩkia point ĩyo no nĩ ngwenda gũkũhe second thate mũtumia ũyũ ũtarĩ na mwana ũkorwo ũkiuga kaũndũ mũtumia ũyũ ena mwana ũmwe na mũthuri wake nyenda kuma nja kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ ũtharia nĩ mũtego unyitite ara marakaretie Ngai koguo muthuri ngũkũhoya wĩiganĩre na mwana ũcio ũmwe nawe mũtumia ũkorwo ũkĩmenya ũguo nĩguo mũthuri waku arenda no igũrũ kũrũigwo atĩa koguo no nginya ndũkarekie kĩrĩa gĩaku nĩ ihenya twĩka ta mũrũthi wanga unyitite nyama nduhurukaga nginya rĩo ũkoraga na nĩguo maandĩko moigĩte koguo mũtumia thiĩ na mbere ũkĩhoyaga na ndũkakorwo na machungu thĩinĩ waku tondũ wona wakona bitterness ndũngĩtuĩka better ĩra Ngai nĩ wega nĩ kau kamwe ĩra Ngai nĩ wega nĩ mũndũ ũyũ o no arakwĩra no imeja no tua menyororo yake na nja thĩinĩ wa Jesu gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai thank you so much Beatrice nĩkĩo tũgĩkorwo kwĩna mũtumia ũyũ wĩna ngarari na kwĩna kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio mũtumia wakwa twaria nake no kũnjinũra hingo ciothe ikaraga akĩnjĩra maũndũ moru hihi ũgũcokia kĩũria gĩkĩ atĩa Beatrice gwĩ tofauti ya kwaranĩria na kũhũyũka kũu nĩ kũhũyũka na maũndũ mangĩ Ngũgĩ matiambagĩrĩria mũndũ aingĩra kĩhiko-inĩ could be kana kwahoteka mũtumia ũyũ communication channel iria onire cigĩtũmĩka kwao rĩ kwarĩ ũhoro wa ngarari kũrĩ andũ a ngarari from the word go koguo aoka na ngarari kĩhiko-inĩ na rĩrĩa makararania rĩ gũtirĩ biro makahĩtũkia mũciĩ ũcio nĩguo gũtirĩ nĩ makahona consensus kana kũiguithania koguo mũthuri ũyũ ndĩramũnyita na ngamũigua na ngeria kũingĩria iratũ-inĩ ciake ũgeretie kwarĩria mũndũ na nĩ ona point biũ mwe ũyũ nĩ mwaki nĩ ũgũcina nake agakwĩra ĩno nĩ ndogo theri o nginya rĩrĩa arĩthiĩ hau ahie nĩguo rĩka atĩa nĩguo arĩona rĩu your side of the story njugi atĩrĩ mũtumia ũyũ wĩna ngarari geria kwenjera communication yaku mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire na ũmenye atĩrĩrĩ kũhũyũka ti kuo kwaranĩria na wahũnyũka ta wĩyũria atĩrĩrĩ maita marĩa wanakararania mũthuri waku mũno kana either way mwanakararania mũno rĩ hayo ũndũ mwanaka mũrĩtũra handũ hamwe na mũrĩgeragia kwĩiganĩrĩra na andũ acio angĩ mũkoragwo nao mwambanĩirie nao project ya kĩhiko hamwe ona ratarĩa mohikanĩirie na hamwe nao muge ũyũ nĩ gũtonga maratonga no ti gũtonga maratonga nĩ kwaranĩria mararania mabanga maũndũ mao wega koguo tiga ngarari na webundithie gũthikĩrĩria tondũ ngarari ciumanaga na kwaga gũthikĩrĩria na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo defensive hĩndĩ ciothe atĩ hĩndĩ ciothe ũkĩnjarĩria Ngũgĩ ndĩrakwĩra nguoneire 18 ĩhĩ ndĩrona nĩ atenda kuga ndĩrona ũrĩa ũkĩte ũkatu koguo tugerie kũgũagũa na tũnine ngarari nĩguo tũhote gwaka mũciĩ nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũgũthiĩ na mbere tũkĩhutia imwe cia ciũria hena kĩũria kĩngĩ gĩakorwo kĩhutio haha ũguo na nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũtumia gũkorwo na mbeca nyingĩ akorwo na mbeca nyingĩ atĩ communication ĩgathiĩ thũkĩte nĩkĩ hihi gĩtũmaga especially mũtumia akĩrathimwo nĩ Ngai nĩ kwaga ũmenyo Adamu arĩ na ciothe nginya Buda harĩa twanjirie no ndarĩ na mũndũ na nĩ wega atumia tũmenye no ũkorwo na mbeca ciaku ciothe no kwĩ ũndũ mbeca icio ciaku itangĩgwĩkĩra
na mbeca nĩ kĩrathimo na no cituĩke ũgwati koguo nĩ kwaga ũmenyo tondũ mbeca na tekinoronjĩ rĩ nĩ cia nyina ũmwe tutiagio nĩ gũtuĩka masters aitũ ciagio nĩ gũtuĩka cia gũtũtungata koguo ndũgetĩkĩre gũtungatwo nĩ mbeca tondũ mbaethe we gũtirĩ kĩndũ permanent nĩ gũthiaga gũkahe ũmwe na bengi ciaku ciothe cikahingo na ũgacoka thĩ koguo nĩ wega ũmenye atĩ kũrĩ kĩndũ mũthuri waku agũkuĩire mbeca citagĩgũkuĩra nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ ngwenda gũkorwo tũkĩhutia imwe cia ciũria iria tũthiĩte na mbere kwa tũkĩo nĩgetha eroreri itũ mamenye nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria ciao na ngwenda gwĩka na hinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora imwe cia ciũria iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona kĩũria kĩena mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ na ihenya nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria gũcokia ciũria icio haiga atĩrĩrĩ jitagwo Shiro na mimi niko kwa doa kwa mwaka mmoja na nusu na niko na mtoto moja. Bwanangu alianza mpango wa kado nikiwa na bora ya miezi 2 hadi sasa ako na wanawake different. Tungemuteithia ati oyo Beatrice ena mwana makomwe ambiririe ena nda ya mieri 2 na muturio ru aturaga barari undu uyu ti hindi wambiriria ona riria munditaga ri no aroraga nduka icio ingi marendia ki no ria tamenye no ria tamenye kana akamenya kaigino kana akaingira na mentality ri ya riri ndaigira nyumba ri kana twahikania na ekatia ni agacenjia njira muyitu undu mwire atiriri wa mbere ndugecirie ria gucindana na mwanake uyu muthuri waku tondu ni ukoretwo na ihinda ukona muthuri waku ni arauma na nja na akauga ni ukumira dirisa we mutumia ni ukuhuma tondu umenyo racindana na expert oyo ni mundu that is it auga ni cases nyingi oi ciake ciakiria cia guthie na nja koguo kagituka kangicirio kangiuma na nja ri ako agicindana na mundu who is very good in his game koguo no akuhuma na kwira gwatiriri mutumia angiaga direction ri muci ni guthira thiraga nyambe njurie kaiyetu gaka atiriri kagia kuingia iratu ciako again ndikoria atiriri kana ne kana hota kwarania na muthuri uyu na akahota kwiiturura kaugia atiriri nigunyitite wa mbere he suspicion na kunyita mundu na maiyo tondu akoro nduru munyitite na maiyo lively it will be very difficult kumwira andu ake ni uhoro ucio tondu in fact in most cases arume he kiheo makwa mahetwo ni ukona murugire wa arume ona munyitite na maiyo arogaga igoro fiu murugire wake nginya nene mauga I was misquoted na ni waugite uhoro riku ko kayetu gaka ri no nyende aikorwo kina evidence jiganu nema oguo niguo kurathie ahote kwanania na muthuri wake we are talking about communication muthenya wa muthe ahote kwanania na muthuri wake na athuthurie mbura ya mbeiye matata ma mbere ma mbeiye kuringira muthuri wake ha tondu andu angiri athuri angiri maundu maya makoragwo methakame-ini and they need help they need help na gutire hindi ungithi gwitio teithio utamenyete wina thina na muthuri agucenjia angikorwo ni aretikirwo ni thina no agikorwo aretikira uyu ni muthamarire wake ri ndagucenjia okay hena mundu riga atiriri mutumia wakwa twahitania akomaga na mubuto na furana na kigoti na ngofia gwicenta andu anduthi hihi njira ya gukorwo akiria kuhingiria muthuri wake mabataro make ni njira imwe ya communication iyo ni njira imwe ya communication no urimu actually ona ohoro ucio gutire kindu kirakuruta kwanyu ndirigu andu aya makiwa nyoro na mundu gutire kindu kingi kirakuruta kwanyu kwi ng'ombe na kila kindu na wina wira mwega no kwina kindu utari mwire tucio akuite koguo mwire tucio agio ni kumenya atiriri kwina angi kuria njama maroria koro ndamuona ogua hana tethambite koguo ni kabangitikira arute nguo ciake no mwanake ucio igatiriri mutumia wako arakara mutumia wako arakara koguo ni wega nake amenya atiriri niki giki njikaga nigetha akarakara tondu mutumia ucio ndarakorwo akomete na gambuti hindi ciothe niria kwarakaro koguo ni umenya atiriri ona ng'ombe githie gukamori nyonaga ithe wa ng'endo amihe cumbi na akamita karendi gakinro wega no gitegwa makingihitia kihuragwo koguo ni wega amenya atiriri to ni arabatara mundu uyu ri na mundu uyu ni aramubatara ri reke atia kumucinura tondu jino cithobothaga marakara na uiga atiriri ni aramenya koguo ria mwanake uyu egwika to ni wandika ti mutumia wandika ri ni avoid trigger
amenya ikorondoka ndeingira nyumba na gambuti niguo arakaragari avoidio nigetha riu rira makenete amwira atiri na ni wekaga uru nigukoma na muvuto na mavuto wa jini tondu nie ndigwa gwika atiri na kuria nja kwina kundu na cirahea no cia biri no guthie koguo mutumia ucio namenya atiriri ni woreite no tondu mwanake no wa kare wa ndikari ni amenye tiriga nikindireka nigetha gwikirwo mivuto tuku tugacoka harwe Beatrice ri kwetania kwa gukorwo matiraiguithania ri ni kihoto kia muthuri gukorwo kiumo ihoto ciake asa Jua, these are independent ministers. No, arahiuria mutwe. Aterere, isi kwa si department tofauti. Naona ina company, kuko na department tofauti. Na department yemo agekorwo eno ne ya deal na finance ka ya deal na besa ri. Ko besa sigeyore. Mwono yogi wa data analysis ri. The process has to continue. I thought besa ni yairwo kuria kwa finance ri atego kwa data analysis gotigwekwo go guthiaga na mbere no go kihiko ni kwa yo no ko kuhana angikorwo iro ni cia cura riko ri itina cura bedroom tukaria kugayania maundu maya ona gutuika tondu maundu maya mothe mara involve emotions kana mauiguire uri kiraiwa ri mutumia to cio ingiro urire ekirite nguo icio ciothe no banga tuiraga na kuri maingira ngia na banga bai ekinyogere habit mundu murumere ehuraga kuma na thi kwambata mutumia ehuraga kuma na iguru gucoka na thi koguo ria mundu murume arakarite niguo era gukonia nie ona manana koguo ria wagio ni kumenya atiriri haria hatirakaraga asa haria hatirakaraga hau hatie kurakara na gutiri kindu gya kurutire kwanyu ni hau ni wega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni njoi nitutite wega team Kwibanga Ngai amurathime muno ni Kwaraniria ni gitue kia bata muno ngethiria kathi nitagwo Reverend Karanja wa ICCNS Church. Thank you. Wa Monica wa Kwibanga South ya kaige mitambo-ini turorera Kwibanga twina mutumia wakwa Gladys show ni njega muno. Thank you kwa especially couple haika meme ni duta kuma mwena wa Gongusi jaoreka lakini show yenu iko poa sana na furahia sana na gihika niga code experience njega mutumia gitwika wa gukiraga bila sababu ri ugika atia tigo woe thimu riu ri eno ndutagirire ona hanini tondu mutumia waku gukinyirirwo ni arakira ni ubati wiyuria atiriri mutumia waku arakira niki tondu woya thimu ri ti thimu wahikirie in fact wahikirie mutumia na ona korwo ni mwahikanirie mukiaranagiria na thimu ri yari njira imwe ya kwaraniria handu ha umukirire wambiririe kuoya thimu wagirire kumenya atiriri niki kirakaragia mutumia wakwa nawe muthuri ni wagirire kumenya nawe mutumia ni wagirire kumenya atiriri niki kirakaragia muthuri wakwa tondu in fact mutumia na muthuri ona korwo no marakaranie na ona korwo no makorwo mahingicanite na njire hana te kana mbeca no ciage reke uhoro ucio gatigagwo na guku metha-ini twathi na guku na thiini ndeto icio ciana guku metha-ini reke iriganire tondu na guku thiini gukoragwo na rwimbo rungi na rwimbo rukoragwo na guku thiini ni rwimbo rwega no rwa na guku metha-ini no rukorwo ruri ruru tondu no ngoro ringi rwimbo rurarura ni tondu ndiri na mbeca cia kuigana rwimbo no rukorwo rurarura ni tondu we mutumia wina mbeca nyingi kungira na riu ningi ni gukoragwo na thina mo ni tondu wa ringi no ukorwo na mutumia mungathia mutumia wa mwariria arethithimukwo guo hana muruthi tondu ringi wahikire mutumia na ndikana erutite karata riu karate riu ahota gukwambura bara ihana ya hutu na tusi riu handu hawe guthirwo ri we ugakira gatondu ringi no warorire mutumia uri arebanga ukiona ni ari njuraga riu ukimenya kabokirage no njugi atiriri handu hakumukirira woye thimu ri ta wiyurie atiriri ethimu yenge gwa kioro na yake gwe kioro mungika atia ugikorwo ari wa mbere kumwira gukayururuka kiuga ni agwa na no urufiu ningi ringi kuimaga mutumia waku mbeca na wina cio ukayagire mbeca kioro nginya ingiciguage kioro ukayagire riria ciguire tiwego na hanini kaba ucigagirira ha metha-ini tondu wamurutire kwanyu wamurutire kwa wagiuka kwanyu atigire andu ao na agitiga indo ciao na ni kuri atumia makoragwo mari ehokeku muno na mari ega muno kiria athukuma kiria athukuma ndiro igwo tondu njikarite nao kanitha-ini na ni mana ngoro na makanjariria ukoroga atiriri mutumia ucio kiria athukuma ni arera muthuri wake no muthuri wake ndaroiga no ni kuri na watu athuri ega muno na atumia ao matiaragia uhoro wa ma for example he muthuri njui ari na mbeca na aneaga mutumia wake mbia athia kaige account-ini ndaririkanire atiriri muthenya umwe ni aire mutumia wake pin number ya ATM yake mutumia athiaga akabank mbeca no agacoka na hari akaruta ATM-ini agaikia account-ini yake na ari na account igiri iria muthuri oiri ndiakoragwo na kindu iria muthuri atoiri mbeca ciarutagwo igaikio account-ini yake
ucio ni uici wahikirie muici na ni uru muno mutumia gutuika muici ethe-ini wa nyumba tondu rakirie muthuri waku ni muthuri waku niwe mundu uria muguturania nake tene na tene handu hamukiranagire mukinyago nginya ni kumenana ni tondu wa thimuri na ari kuru Ngai ateithia andu mamenye atiriri thimu ici ni indo tuhetwo ni Ngai cia gututeithia kwaraniria riria twi kuraihu no twakinya nyumba ni cigwo kuraihu ona ni ihorio ni biacara iri kuingi uraruta tiga cia mutumia waku. Thank you. Na tutani mahau ugo negwenda tucoke turahuti horo wigi thimu hi Beatrice ni uri thimu yaku na muraguri ni ari thimu yake hi thimu ici tubati gukorwo tugicihandwa ate thiini wa muci muthuri ni abati ukwena akioya thimu ya mutumia kana rigi ya muthuri ni ya muthia ya mutumia tondu kwina mundu ga ringi ta mundu mwetuta we nake wira etagwo cha muiga yakwa ni yakwa mobile phone etagwo private mobile phone ungienda thayo ri tigana thimu iyo wengi tondu riu ri you have got no business ya kumenya client yako turerana nayo atia na riu ri o uria ugukorwo na thiri na thimu yaku ri niguo uguikara ukirisa suspicion kana ugituma mwendwa waku akora kienda kumenya kau gathimo ndeta rathie bafu no thigu cimarathie nginya bafu rathie nayo nginya bafu na riu ni tondu wa kiria password ici irekirwo ri la sade taugire ha nginya athuri marahurithio nginya kirore metoro na riu ri ndu njugaga na ne uguga na kimoni mo njoke ndaure what is not broken don't fix it tondu o uria uguthio kenjagira thimu-ini noguo uguthio kionaga mahitia tondu mugwethi agukora nginya kioro niguo tondu message iria muthuri waku andikirwo thiku ici akorita kuga kiugo dia ni kiratumika muno how are my dear friend my dear even my clients may call me no ajite nginya my dear no agikorwo mutumia ka muthuri waku ndamenyete kiugo giki gituikite kiria generalized ri akora aragithie njugi atiriri thimu ya mundu ni korwo ya mundu kiumbe na ndukametreat in a way that mundu ucio nginya uko akimenya uyu ehera ino thimu no ngurura ikorwo a private entity yes no ndigakorwo ina suspicion haya ona hena mundu ngi ura comment akaiga atiri ori na nitekagira ciake cia thiini ri nikena thimu yakwa nayo korwo private ucio ni mugambo wake ageria guthathaura ni murugamo wake ageria guthathaura nikwenda hena mutumia uri atiriri hingo ciothe ri muthuri wake ainukaga hingo ciothe munogu ena ma stress maingi ona no kono matikinya haria thina ucio urona tari uriku no koroke hena handu hangi ahetukaga akenogora no wega kumenya atiriri ni kumutwira twa mutwira koguo we ni wagio ni tondu muthuri ri arugamaga na ihenya ati standing koguo we ni wo kumenyera kumuinira karwimbo tondu anginoga ira na rucio na ko ni orakaga emunogu ri kimuhiuhirie mai ucoke umaguthe cumbe muingi umureke ngucocore muthe wone kana ekwihura niga tumenye atiriri ni kurarorera kawira ikana ndarorera no pasa ni ugire kindu kiega muno oigona macini imwe ni ikoragwo thiete ki zero no korwo koguo ni wega tukarania ni ndio wa communication akoiga atiri tau ni turamenya stress ira ekuo kana ni karahetukire ni ge guthie cukuru mamenya ruga kwena itangi mucirira goro na muthu ndai na cia kuigana na stress yo kare ona muthu no ekwihura koguo ki atugane ati ni communication ni getha to ni ukanogete ri na rucio ni ukanogete ri to tukimena rucio tugathi nayo wira ngiguteithie wira tugeria gucimbira kagwase gaku na ndio mathare mathite na mbere kumagicengene tukwire gucoka ngi ni hinya ina murori atiriri ni ndahikite na tugitigana muthuri wakwa thutha wa kumenya mena ndugu na mutumia ungi na mutumia ucio ni arakorwo akirigira kuheo mwana tugitigana hindira mwana wakwa ari na mwaka umwe na riu ena miaka 8 na ndigwa ndenda gukorwo ngigia mwana ungi na ndienda kuingira thiini wa kihiko-ini hihi ri gwika atia Beatrice ndungikorwo ukiria keki na ndurenda thire you cannot have your cake and eat it na you still want to have it auga ni umire kihiko-ini tondu ni gwatuikire kwina devolution ya wendo no already ari ku kihiko-ini taugiria atiriri haha sad na Bishop Harrison Ng'ang'a he maundu mangi uroraga ukona atiriri ukaigirira ratiri-ini ni guthie riu kana ni guikara nuona gitumi kiria giatumite akwa ikara kihiko-ini
nĩ gũikara arere family yake no ngerere twana tũngĩ rĩu nona nĩ athiĩ no yo ariga atiriri aroiga nĩ ahikĩte no nĩ imire oima rĩ aimire mwana wake wa mwaka ũmwe na aimire kwa mũthuri we tondũ nĩ amenyire mũthuri we ena mũtumia ũngĩ na mũtumia ũcio nĩ aregera kũgĩa mwana rĩu ũyũ rĩ ndarĩ na nĩ imite kwa mũthuri already na mwana na mĩaka 8 no imire kwa mũthuri ena mwaka ũmwe no nĩ areciria kũgĩa kana kangĩ nĩ ũkorwo ahĩtĩtie ũcio nĩ wendi wake ndireketie o ta ũrĩa mũndũ atuaga matua ũcio rĩu nĩ itua atua arenda gũtua kũringana na wendi wake rĩu we nĩ aikie maitho arore atĩrĩrĩ nĩ aumire na kũrĩa umĩte amenye rĩu ikinya rĩu rĩngĩ gũkinyũkia rĩa kũrehe kana kangĩ nyũmba hau rĩu tũtingĩmũteithia nĩ njũĩ ũhoro wĩgiĩ communication nĩ ũhoro mũritũ na tũtinahota gũkorwo tũkĩũrikĩra mũno na nĩ njũĩ nĩ tũigĩa na kanya kangĩ nĩgetha tũke tũrikĩre maũndũ maya no nĩ ngwenda ona tũkĩrĩkĩrĩria rĩ kũnengera Pastor Ben kanya gaku ciugo ciaku cia mũico mũno makĩria ona ũkĩhutagia ũhoro wĩgiĩ communication na mũndũ angĩkwenda muonane nake angĩkuona atĩa na ihenya na ndagĩka ĩmwe niĩ no njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kwaranĩria nĩ kwendana tondũ nĩguo gũthiaga na no nyende mũndũ o wothe ũraigua nĩ ahĩtĩirio nĩ mwendwa wake rĩ aririkane harĩa marutanirie na mathĩna marĩa macemanĩtie namo na gũkirĩrĩria njuge atĩrĩrĩ torĩa Ngai atũraga muoyo nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ ona mũthĩ gwakorwo gũtarĩ kwega nĩ ũndũ ũcio ndũkae gũkua ngoro ũtige mũciĩ waku kana mũmenane nĩgetha ũherithie ciana o rĩrĩa ũramenya atĩrĩrĩ ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai marĩtwa makwa tondũ ndĩmũrigithaga Pastor Ben wa Mĩgate kuma Dandora phase 2 ũngĩenda kũnyona nĩ thĩinĩ wa Facebook Pastor Ben wa Mĩgate namba yakwa ya thimũ nĩ 0782 377 777 Jehova Ngai amũrathime na mũtikanoime gwĩbanga nĩ wega mũno thank you so much Beatrice nawe nĩ ngũkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico na mũno makĩria ũkĩhutagia ũhoro wĩgiĩ communication okay wenda kuga atĩrĩrĩ kũringana na communication ĩrĩa ĩhana kĩhiko-inĩ nĩyo bara tu mũtũrĩre-inĩ ĩrĩa ĩtakorwo na sign post we nĩwe wĩkagĩrĩra kũringana na ũrĩa ũrenda mũtũrĩre waku ũikare njuge atĩrĩrĩ tondũ wa thimũ Google MC njuge thimũ atĩrĩrĩ thimũ ĩno nĩ yokire nĩ njega mũno na nĩyateithia kũruta mawĩra maingĩ mũno nĩ yokire ĩkĩeheria thaa nĩ yokire ĩkĩeheria alarm nĩ yokire ĩkĩeheria calculator ndũgetĩkĩre thimũ ĩno yeherie family ngoragwo Facebook Councillor Beatrice Muthoni wajarĩria hau no ũkũra kũra tũkuonana thank you thank you so much ugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Catherine nduge ciugo ciaku cia mũico mũno makĩria ũkĩra mũrĩ kũrĩa ngĩkuona kĩhiko nĩho tũrehaga ciana citũ na nĩ ciana citũ cirekire class 8 ira Max kana kararehire rĩ kana kau no kana gaku no kĩheo kuma kũ Ngai na njigio na maĩ megĩko nĩ mahũthagĩrwo koguo tũtigatuĩke ci akũgũra ciana citũ nĩ tondũ matinarehe Max ira cihana njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩhiko nĩ wĩkĩrĩrwo biũ na tũbebete tondũ kĩhiko kĩanjirie kwĩ Ngai no nyone Facebook njĩtagwo Catherine Karira God bless nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũkorwo tũkĩaria maũndũ maya Ngai twamũrathime na mwĩke wega mũrori wakwa nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtuĩka Meme TV mũthĩgi wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo korwo ũgĩkĩmenyerera mahinda marĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra waku Royce Machene thengio nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ tũracokia ngatho cia mwanya GB mũnene wa Muthoni thank you nĩ ngwenda gũkorwo ngĩra mũndũ ũngĩ ũraiga Duncan Mwarĩri ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ Penny Nyawĩra wa Mũrĩithi thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ Rachel Elias thank you God bless you so much na Baba Joan from John Saga thank you God bless you na Mama John ni Baba John na Mama John hau ni nguhititie thank you so much God bless you na ni tukwenda gutambura andu ari othe makorwo magitwaritwe na message nyingi muno Lilia ni wanjiru wikura mwena wa Maragwa thank you so much Royce Macharia na ari othe makorwo magitwa muthenya umuthi utuike wa kugacira message ni nyingi muno no turemo uko tukianiri hamwe ni tondu mathane matungeretie muno no ni wakorwo kiheo Facebook page ciao nigetha ukorwo kiani hamwe nao ungenda kwa ni na ni no thini wa Google wa Karanja MC na tugucokia ngatho riu ni ri ngukwira atia undu wothe wina kiambiriria ndwagaga kirikiriro tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa guikara hamwe na ithuĩ handu-inĩ ha Muthoni wa Kebas ũrĩa nĩwe mwene gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire tũgũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ tũrai mũrathimĩtwo nĩ Ngai amen thank you asante sana thank you